Dikorera renge niona ndana mokerera renge na Jesu akwa ni ede na madikore renge na Jesu haha ni ede na madikore renge dikorera renge mwathani wakwa gokirogwo dire na uge gokirogwo barane nene gokirogwo ngonare wega gokirogwo. Gatho mwanya murori wa Kikuyu Trading News oro hamwe na Central Media gunyite ogeni meraho ya muthenya wa umuthi wa kiumia muthenya uria ndako ndathoma kanitha guku Kitengela na wakirora guku kuretwo Amazing Love of Christ Church na ko waririkana hanini tuike flashback hanini gucokie thutha hanini na wako ukigorogana rwa muthuri wetagwo Kiama wa Maru Kiama Maru atini rubura reragwo ndikorera ringi ona muona ndikorera ringi dikorera renge yes no nako aitunira rwimbo ruu no hindi ndakorirwo ngi future story yake haha chano-ini ino ni makorwo mukigia na a lot of feedback na nikio ngiukite kugitengera kumwetha tuko tukimenya atiriri kuma twa ya Rugano ritu ni akoretwo akigerera maundu maritu muno tuko tukimenya kuma twa ya Rugano maisha make kana ni marurukite uria akoretwo agithie na mbere no ndakirora ndirakiona kwina good news toni ahigurite nginya kanitha no tuko tukeragia nake makiria agituhe recap kuma hindi iria maundu macio makoragwo magigithie na mbere njitekeria ndimwite haha hi yes uri kuo nikuthio kuda wambe geithie mwiroreri yes no mwire twiku guku na atia tureka. Thank you so much. Thank you Kikuyu Trending News nido akohe this chance again CEO Mr. Mohea yes na asante sana kwa kuja hapa kwetu Kitengela na tucoketie gatho ni tondu wa gwitikira guka guku gukirora twikuna kuria twathire na ndageithia mwiroreri witu ngwire karibu sana this is Amazing Love of Christ Church hapa Kitengela na in other words ni kuga ni wendo wa Kristo na tumekukaribisha sana hapa yes ana ndakera muno ni guka guku no na ndama kana nyende nyambe njurie kiuria ndagutigite wi muya kuria St Francis wajirire wi rehab riu no hote gutuhe recap kuma hindi iyo yes Korea Missionary Center Korea twari moya gwa Father Francis twari ndakoretwo kuu ni undu wa therapy ciakwa ni undu wa icio no ya nguthite ya depression and I want to thank God ni tondu Ngai ni agaruraga maundu na riu nguciona ni urakiona ndi muhonu maundu me sawa and this is now where we are hapa ndio tupo na ndenda gwitikia Ngai ni akondo munene thiini wa Kitengela ni ndaikarire kuna ngiuma na ngiuka Kitengela ngihingura kanitha wa Amazing Love na last month ngiuka ngiondeino ni bishop wa kore Tanzania ngituika mutungatiri na wa reverend na ni turacokia ngatho ni tondu twina kioneki kinene muno gia kanitha uyu yes ni ndakena muno kuigwa no umire kuria twari kwari kundu thiinema kwari mahuti-ini na riu tukiri guku no nyende kuria kiuria kingi thutha wa story ino ri what changed kana ni kwagire no garuruku wothe muturire-ini waku thutha wa riria Kikuyu Trending News mokire kuria Mwea na mogigikava Rugano Rwakwa I want to thank God ni tondu kwi nyamu itago blessing in this guys rimwe ni mundu ni ageragira ni ndaragi horo wa nyamu itago the necessary pain Ngai ni akugeragiria ruo-ini niguo ugacoka kugia na wira na ni ndikana ndamwirire Rugano ngimwira uria you know mutumia muritu agithie labor ward ndaheagwo panadol ndaheagwo painkiller tondu angiheo painkiller ni ekuragwo so ndagitari etekagira agere kindu gitago the necessary pain yani no nginya agere ruo ruu niguo aciare kana karia ke mbere yake arike guciara kana kau no gukena kenaga riu nguciria iyo yari season ya kugerera ruo ruria ndakigereire na Ngai ni mwega ni tondu out of that Ngai ni ekite maundu manene ni tondu hau ni hokioneki giki giokire giciarirwo na ngirugamia ministry yakwa ngihurira bishop murata wakwa uria wari my mentor Bishop JJ Gitahi ngimura ni ndoima Mwea na ni ndeciria guthie o Gitengela iturere Gitengela thi ngahande kanitha wakwa
na akĩnjĩra nĩ ahe irathimo ciake na nĩ ngũcoka kwĩ mũthuri ũcio nĩguo thiĩ kũgĩra irathimo no nginya thiĩ gũtwara kĩheo gĩakwa kũrĩ we nĩguo andathime like a father na agĩkĩnjĩra nĩ sawa no thiĩ na mbere na gũkĩambĩrĩria mũtũrĩre mwerũ na ngĩũka ngĩhanda kanitha mwerũ wĩtagwo Amazing Love of Christ. Koguo mwamemerekia ũhoro ũyũ nĩguo kire nginya andũ metagwo well wishers nĩguo kire destiny connectors nĩguo kire na pillars kwĩna andũ marũgamire na niĩ na makĩkĩni support iyo nĩyo mũrona gũkũ right ite ici cigũrĩtwo no andũ me online no arata a Kenya amwe menja wa Kenya indo ici cia kũhunjia microphones speaker amplifier mũrona you know ona gũthama gwakwa nĩ tondũ gũthama na gũka nginya gũkũ nĩ gwatĩkire mbeca gũka gũkombora horo teno it's just the well wishers kwĩ mũndũ ahenie igana rĩake ga 50 kwĩ mũndũ aturie irua kĩhoya kwĩ mũndũ ahenie make 5,000 5,000 10,000 na wakasimama na mimi koguo mbeca iria mwaheire na indo iria mwaheire ndiarĩire mandathi ndiarĩire mandathi na aca ndokire ngĩcihanda na ngũciria nĩ mũrona mbeũ ĩno nĩyo tokire tũkĩhanda and I am trusting God that God is going to take us far Ngai nĩ gũtũtwara hanene we warũgamire na niĩ ihinda rĩu ndarĩ ruo-inĩ na ũkĩnyitĩrĩra ũkĩnduta irima-inĩ rĩu Ngai arokũririkana Ngai arokũruta ruo-inĩ rũu Ngai arokũhotanĩrwo nawe mbara ciaku because I want to believe kĩoneki gĩkĩ twahandire na inyuĩ na koguo tondũ nĩ tũrahandire kĩoneki na nĩ kĩrarũgamire rĩu ngũmũũria na inyuĩ harĩa mũrĩ rĩu mwĩtĩkĩre gũkĩnyitĩrĩra nginya kĩrũgame kana gaciarwo hĩndĩ ĩyo nĩguo rĩu karehagĩrwo ndaipa gakareherwo na fĩ gakareherwo indo rĩu nĩ kareherwo kana gaka nĩ kareherwo manabe nĩ gaciare come and support the vision. True. Na nataka kwanza kushukuru wale ambao wamenishikilia kutoka Mwea madagĩtarĩ makwa arĩa marũgamire na niĩ aciari akwa arata akwa family members Father Francis mabishopu atungatĩri media houses kuma hĩndĩ ĩyo nĩ ndetirwo nginya nĩ media houses ciganona you know no Kikuyu Trending News Ngai nĩ amĩhũthĩrie tondũ platform ĩyo nĩ yahotire kũhingũra mĩrango mĩingĩ mũno ya mĩtũrĩre yakwa and I want to believe no ĩgũthiĩ na mbere na kũhingũra mĩrango ĩgũthiĩ na mbere yes nĩ ndatigĩte ũkĩnyua ndawa last time yes theci ndĩrona wĩ very ngĩkũrora no nĩ maitho nĩ meragwo nĩ mekaga ũrĩa no nyende hau bado tuĩke so thank you so much kahinda kau kahĩtũkĩte nĩ ndakoretwo ngĩmeria tũtawa twa depression but I thank God nĩ tondũ nĩ ndatiganĩrwo nĩ ndarĩkirie the medication o tũrĩa ndamwĩrĩte ndagĩtarĩ wakwa kuma kũrĩa Kĩrũgũya nĩ anjĩrĩte to nginya ũrirae na ndawa icio you just go through the medication program and when it's over then you get into the society na o tũrĩa rĩu akĩnjĩrĩte ngĩrĩkia ũhoro wa medication na o tũrĩa mũrakĩona ngũciria mũtũrĩre wakwa nĩ ũthiĩte ũcenjetie na I want to believe God is going to brighten up my life again na kũrĩ na ũndũ Ngai egũgĩka koguo ndawa nĩ ndatigire nĩ ndarĩkirie dose iria ndahetwo and I'm good to go. Yes, one step at a time. To ndĩrona nĩ ũkĩnjũkĩtie ti harĩa ndagũtigire no nyende kũria atĩrĩrĩ nĩ tũrahingũrire kana nĩ ũrakorirwo ũkĩhingũra Amazing Love of Christ Church no nyende ũheane kĩoneki gĩa kanitha ĩno nĩgetha na mũndũ ũrĩa ũngĩ support rĩ akawa support kĩoneki. Yes. Kĩoneki gĩkĩ nĩkĩo ngũcia gĩtũrĩte kĩndĩte mũno kĩthĩnĩtie for a long time na ngũcia kĩarĩ part of no ta ũrĩa mũtumia na nda magianaga na mũrũme makagiana society agatahĩka you know magũrũ makoimba you know mũtumia na ihu nĩ akona maũndũ maingĩ mũno ngũcia ihu rĩrĩ nĩrĩo rĩrathĩnagia ngũciria ihu rĩrĩ rĩa kanitha rĩ nĩrĩo rĩrathĩnagia because if you remember ndakwĩra ndaima detention kũrĩa USA mĩeri 8 ndĩ USA mĩeri 8 nĩguo kĩoneki gĩa kanitha gĩekĩrio thĩinĩ wakwa na koguo ndoima US ndoka kĩoneki kĩu nĩ kĩangire mũno na ngĩthiĩ kũhanda kanitha harĩa gĩtarũ na ndambia kũhanda harĩa gĩtarũ rĩ korona ĩgĩũka ĩkĩmeria kanitha you know so kĩoneki kĩu nĩ kĩratũraga kĩngiaga so kĩambere gĩkĩtuĩka aborted ndathiĩ Mwea ngĩng'ang'ana ndiĩ na finances ndiĩ na supporters ngĩng'ang'ana ngĩgũthithanio nĩ depression rĩngĩ you know but this time I want to thank God tondũ gĩthima gĩkĩ nĩkĩo gĩa gatatũ gĩthima gĩkĩ gĩa gatatũ nĩ kĩroimire maĩ me muoyo na nĩ ndetĩkia maĩ maya me muoyo andũ aingĩ nĩ mekũnyuĩra maĩ-inĩ maya koguo kĩoneki gĩkĩ nĩ kĩraciarirwo rĩu niĩ ndirĩ mũritũ niĩ ndĩ mũciairĩ
na riu twina kana gaka ni gokire na gagiciarwo January gakiamurwo ni bishofu na na gikiamurwo gituika reverend na gituika founder na general overseer wa this ministry na nejwe out of this ministry turenda kuhanda headquarters citu gitengera riu ino ni gaciara tu branch tungi tuingi bururi wa Kenya na kuja so that is what we are doing na hau niho turi so kioneki giki ni hindi kiraciarirwo tuthiete wega biũ nĩ ũndũ wa mũndũ wĩ gũkũ gĩtengera rĩ twakiuga nĩ twahanda mũndũ rĩngĩ wĩ mĩtambo-inĩ na gĩtengera na ndoĩ harĩa kanitha ĩrĩ na nĩ ũndũ ũmwerethere gũkũ Kitengera twĩ Nairobi na Manga Road na wahĩtũka stage ya Kitengera wĩikũrũke na bara ĩyo nĩ ũgũkinya handũ hetagwo St Paul's Hospital opposite kwĩna building ĩtagwo Dokim's Hardware ĩkĩanda kidogo wa Muthokinjo Paints Muthokinjo Paints andũ nĩ mamĩũĩ mũno koguo hau kĩanda hena hardware ĩtagwo Dokim's Hardware twĩ kũu igũrũ first floor room number A7 horo itũ ĩkũu koguo mũndũ ũngĩenda gũka Kitengera we most welcome tukĩrĩkia tũkũkorwo tũkĩheana thimũ citũ ũngĩkorwo tuĩke stranded no ũtũkore na tarĩu ũngĩkorwo nĩ mwaima Nairobi na mwoka so gũtirĩ mũndũ ũngĩũra twĩ bara-inĩ actually tuko hapa kwa barabara. Yes, tugithiete oro wega oro uguo ri no nyendo twire ringi future plans cia ministry no akena thaici twi hajira hari ho 10,000. Yes. This hall is being paid for 10,000 na by the way ũngĩkorwo no wende kũrĩha horo ĩno nĩgũkorwo ngĩkũhe namba video ĩgĩthira no twende kũmenya future plans tondũ gũtirĩ hĩndĩ atĩ ũgũtũra haha ndona na capacity tũngĩthi mũno nĩ andũ igana rĩmwe. So maybe you can give your future plans for the ministry. Yes. Thank you so much Bwana Muhea. Nĩ tondũ wa hau tũkinyĩte ministry itũ ya Amazing Love twĩna kĩoneki kĩnene mũno atĩ Ngai number 1 nĩ egũtũteithia tũgĩe na kĩea gitũ. That is one. That is actually my prayer. Atĩ Ngai atũhe kĩea handũ tũgũthiĩ twĩte haitũ twambie gwaka kanitha hau no twambie nginya na police no tone mũndũ ũngĩ tũkomborithia kĩea either gũkũ Kitengera so mũndũ ũngĩenda gũtũnyitĩrĩra gũkũ Kitengera no tũhe mũgũnda twake kanitha ona harĩa ũngĩ hau no tũhe nginya mũgũnda na nyuki kana kũrĩa kũngĩ na tũke twake branch we are ready. That is one of the needs of the church tũge handũ haitũ horo ĩno tũrarĩha 10,000 ũngĩhutio hau no tũ support nĩ tũko tũkũhe namba nĩguo gwatũteithagia mũico wa mweri gwatũteithagia kũrĩha rent ya horo ĩno ũkandĩka ũgatwĩra nĩ ya hall nĩguo tũgathiĩ na mbere na gwĩka atĩa ũkinyũkia kanitha nĩ ũrabatara itĩ tondu no ũrakiona rĩu no ũragĩthiĩ ũgĩkĩgĩaga na andũ pole pole so ũngĩkorwo no wende gũtũteithia kũgũra gĩtĩ you are most welcome no kuoya namba ũgatwĩra mbeca ici nĩ cia gĩtĩ kana nĩngwenda kũrũgama na kanitha na itĩ 10 na ingĩ cigana ũna tũtirĩ na itĩ cia ciana cia Sunday school kwĩna shirika service ya mbere mũkana twana right na tũtirĩ tũragĩa na tũtĩ twa twana twa Sunday school no tũteithie na indo ta icio no tũteithie na kĩndũ ta speakers tũtirĩ tũrahota kũgĩa na speakers cia kumĩra gũthiĩ kũhunjia na kũhunja tũtirĩ tũragĩa na keyboard twĩna mũndũ ũretwo Emmanuel nĩ mũhũri wa keyboard mũthĩ ndaima hamwe na ithuĩ no mũhũri eho Ngai nĩ aratũheire mũhũri wa keyboard na ndaratũrĩhia okĩte kwĩrutĩra gũserve Ngai no tũtirĩ tũragĩa keyboard so ũngĩkorwo wĩ hau no hutio no twĩre tunataka kutushikilia kununua keyboard tutashukuru sana as much as nĩtũkorwo tũgĩthondeka fundraising ya kũgũra this instrument no Ngai no akũhũthĩre ũtwĩre no atũteithia na microphone na keyboard na speaker amplifier that is how you are able to help us minister no tũteithia wĩ US wĩ Saudi Arabia wĩ kũndũ kũraihu mũno kũhunjia injiri wĩ gũkũ Kenya ũngĩkorwo wĩ kũndũ kũraihu biũ na nĩ ũramenya ndũngĩhota gũka no tũteithie kũhota gwĩka atĩa kumemerekia ndeto ĩno ya Ngai. The other thing nĩ tũrahoya Ngai atũhingũre mĩrango ya kwambĩrĩria kũhunjia TV-inĩ na kũhunjia maredio-inĩ so you are there you want even to partner with us thĩinĩ wa kĩoneki ta gĩkĩ no ũtũnyitĩrĩre ũtũteithie tũhote kũingĩra ma TV-inĩ na maredio-inĩ so that we can be able to preach the gospel nĩguo tũhote gũkinyĩra andũ aingĩ so that is our vision and that is our prayer atĩ mũthĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra
muturire-ini witu and especially thiini wa kanitha uyu riu nie ndirahoya muhe indo cia kuria ndirahoya muhe indo cia kunyitirira kana gaka nigetha gahote gukura gaka nie ni nguhacu my way out na kuu ungikihutio ni Ngai ukaiga ni kungurira mai ni sawa no nie ni nguhota kuhura weru na kuu nie ni hota kuhacu no ndimuhoye mundeithie tunyitire kana gaka tukahumbe niguo gatigakona thoni. If you look at this ni turabatara mathabahu ni turabatara pulpit ya kuhunjia gaka ga pulpit ni kametha gakwa ndoimite nako kuraihu muno ndio kana ni ra mundu itu ni akoya so ni tukunidi pulpit ya gukihunjia ni tugukinidi ni turenda guthondeka mathabahu ni turanidi indo cia holy communion twina cio ni tukunidi metha riu ni turabatara giti kiria murona ni gia gukombithio aija giti kiria tigitu giti kiria kia mutungatiri twareheirwo ni mutungatiri murata witu etagwo Pastor Grace na mushirika umwe witu ni sister yake etagwo Susan so giti kiria niyo matuhete gia gutunyitirira na kiarehetwo hindi ya ordination koguo ibatie ko gigicoka kanitha-ini kwao koguo tutie na giti kia mutungatiri we hau eko no hutio no tugurire giti kia mutungatiri kia bishop ririoka niguo kanitha witu ndugagikorwo na thoni. That is the one of the ways you can be able to support this church. True. Na Ngai ni kumurathima. I like your honesty. Uri taragirio ndu uria uri. Rahindo ngiro wari very honest na ngũcio nĩ kĩgĩtũmĩte tũkinye haha rĩu rĩ kanitha yaku ũrambĩrĩirie ndĩ no kwĩna ihuhũkanio cia Asha Kahora aku ndikĩmoni maku nĩ marĩkũ megĩrĩte it's kind of out of the topic but tondũ kĩrĩa mũtungatĩri rĩ tũhutĩrie nĩgetha rĩu tũkorwo tũkĩrĩkĩrĩria kanitha nĩ ũgeragĩra maũndũ maritũ mũno ona hĩndĩ ya arutwo a Jesũ harĩ na you know he mũndũ mũgo you know wathiaga nginya nĩ endaga kũgũra powers iria ciarĩ na arutwo a Jesũ koguo thĩinĩ wa kanitha hĩndĩ ciothe thĩinĩ wa generation ciothe kanitha no nginya ũpũcwo nĩ mũcukani na mũcukani okaga aka make sure nĩ attaint rĩtwa rĩa kanitha na nĩ rĩahako gĩko njamba ĩno ĩretwo Mackenzie ithuĩ na tũtiũĩ araimire naku na rĩngĩ course yake akĩambĩrĩria kana akĩambia ũtungata wake we just don't know rĩngĩ akĩrĩo na goodwill agĩkinya handũ akĩyo nĩ ngoma ayo nĩ ngoma akĩambia ku attack the church in his own way ambia rĩu kũhũthĩrwo na mwena ũrĩa ũngĩ nĩ ũthamaki ũrĩa ũngĩ rĩu ũthamaki ũcio nĩ ũtige kũnyitithanio na kanitha tondũ ũthamaki ũcio rĩu nĩ ũthamaki wa nduma gũtirĩ handũ kĩrĩkanĩro kiugaga atĩ na Jesũ agĩthiĩ na arutwo ake makĩhinga nginya magĩkua Jesũ we mwene ndehingire nginya ndehingire na agĩkua ehingire 40 thikũ na arĩkia kuuma kũrĩa okire nĩ kũragwo oragirwo tũgũti handũ heragwo atĩ na Jesũ arĩkia kwĩima agĩũka agĩkua asa rĩu that is totally untheological, that's unbiblical. Na as much as thirikari nĩ roiga nĩ kwenda kũregulate the church nĩ tũkwenda kũhoya thirikari o ta ũrĩa kũnyitagwo andũ mwena wa ithĩramu ũkaigua atĩ kwĩna mũithĩramu ũrathire arehoa bomu araripua andũ ti kuga atĩ aithĩramu othe nĩ oru ti kuga mĩthigiti yothe nĩ hingagwo ũcio nĩ mũndũ ũmwe wa radicalize andũ eka maũndũ ma magigi so thirikari o ta ũrĩa thirikari yumĩrĩte koiga nĩ kwenda gũkĩnyita itemi na nĩ maimĩrĩte wega thirikari ta rĩu our deputy president Rigathi Gachagua nĩ araugamire aroiga kanitha no nginya ũrũgame na thirikari nĩ renda kũnyita acio marenda kũhaka kanitha gĩko you know acio marenda kũradicalize andũ nĩo mekweherio no kanitha no nginya ũrĩrũgama so kanitha nĩ ũreka ũthiĩ na mbere na kũhunjia injiri kanitha nĩ ũreka ũthiĩ na mbere na kuohora andũ arĩa mohetwo mĩnyororo-inĩ ya kwa ngoma kanitha nĩ ũreka ũrũgamie itemi rĩayo thĩinĩ wa society no nĩ wega njũrie ndungata cia Ngai tũrorane na tũmenyanĩrĩre wona ndĩ mũtungatĩri nĩ njũrire raini tiga kũreka ngoma anjie na njũre biũ njokanĩrĩria nyitĩrĩra ũkaũthare ũnjĩre ha mũtungatĩri-inĩ wa te ng'ondu nĩ ũrire raini haha akorwo wĩ bishop hũrĩra gathimũ ũnjĩre mũtungatĩri ũrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ ti hega na wewe mũtungatĩri angĩkorwo biũ nĩ ũkwenda gũteithio nĩ wega ũtige gũikara we wiki ingĩrana na atungatĩri arĩa angĩ lawyers mawakiri nĩ mataranaga mandagĩtarĩ nĩ mataranaga atungatĩri no ithuĩ tũtataranaga mũndũ anyitagia gake akaimarĩra nako na kũu
nĩ tũtuĩke atungatĩri ta the disciples tũkanyitana mwaigua ndĩna ruo ũgateng'era ũkanjĩra ũkahumbĩra thoni icio wona nĩ njũrire raini ndũgetĩkĩre njũre raini mũno ũkaũnjokererie waigua nĩ ngeire atumia 10 ũkaũnjĩre ihe nĩ ũhakire kanitha gĩko ũkambũratha weco ũkaraini wona nĩ ndora raini ta mũtungatĩri itanambia kwanĩko nĩ bũrũri kana nĩ andũ a ndũrĩrĩ ũkandeng'erera ũkanjĩra ũkanjokereria tondũ he kĩũria ibuku rĩtagwo atĩrĩrĩ who pastors the pastors na no nyende atungatĩri mathome ibuku rĩu who pastors the pastor pastor ateng'eraga kwĩũ pastor aingĩ macemania na maruo athiaga kĩgongona-inĩ akarĩra agakoma kanitha agatũra arĩraga no gatie na mũndũ ũngĩ angĩteng'era kũmwĩra maruo make nĩ ngũria maithe maitũ ma kĩroho our bishops arĩa maithe maitũ ma kĩroho arĩa me bũrũri-inĩ witũ wa Kenya Atha Kitonga mabishofu maitũ Mark Kariuki Bishop JJ Reverend Teresa Wairimu atungatĩria mabishofu Apostle William Kimani Harrison Ng'ang'a atungatĩria arĩa me igũrũ ritũ maithe maitũ nĩ tũremirwo nĩ kũmũkinyĩra ĩtĩkĩrai ciana cianyu atungatĩri aya nini hingũrai ofici cianyu tũhote kũmũkinyĩra nĩ kũgĩire na broker nyingĩ mũno gatagatĩ hau thĩinĩ so mũtungatĩri ena ruo nĩ arageria nĩ enda kũreach apostle bishop fulani amũteithie no kau gatagatĩ kwĩna broker nyingĩ mũno atĩ ndũngĩona mũtungatĩri ũyũ no nginya wĩke ona nĩguo muone nĩ tũrahoya mabishofu maitũ matuĩke available maithe maitũ matuĩke available tondũ mwana angĩteng'era gwithe akoni kũhũta mũhũtu athiaga kera ithe niĩ ndĩ mũhũtu niĩ ndenda mũgate na ithe akamũnyitĩrĩra so na waomba mababa zetu wa kiroho katika nchi ya Kenya tigai gũtũtiganĩria nĩ mũthire mũno nĩ mwĩkũraihu mũno tũtirahota kũmũkinyĩra ĩtĩkĩrai gũtuĩka reachable tũrekerere nginya namba cianyu tukamenya ati ni no hurire bishop itegũtinda ngĩgera gwĩ secretary angana PA angana o I can be able to reach directly tondu mundu to yo gwĩtwo Mackenzie angĩkorwo rĩngĩ harĩ arĩ na ithe wake wa kĩroho kana ahota kũrichia ithe ingĩ tokona ndangĩrathire na njĩra ĩyo so naomba watu wetu pia katika kanisa andũ mathina mbere na kũnyitĩra atungatĩri on the other hand ni nĩ ngwenda kũhoya mũhera ta kanitha kũrĩa tũturĩtie andũ aitũ kũrĩa kanitha hakĩtwo gĩko kũrĩa tũkoretwo atĩ ithuĩ we have not become the best that you would expect from us nĩ ngwenda kũhoya mũhera mũtũrekere kũrĩa monete maroro kũrĩa tũhĩtĩtie na kũrĩa tumĩte njĩra-inĩ cia Ngai ona ithuĩ tũrĩ andũ tũtirĩ araika mũtũrekere mũtũcokanĩrĩrie na mũtikore kanitha mutikage kĩgwatio atĩ rĩu to nĩ mũraiguire agacaka hora andũ nĩ makua atĩ mũre kanitha no come back to God come back to the church ona Kristo rĩrĩa oragirwo andũ tikũra morire kwa Ngai as much as nĩ kwarĩ na kĩguoya na arutwo makĩamba kinya kũingĩrwo nĩ guoya magĩthiĩ makĩhoya andũ macokire kanitha ũkĩneneha mũno I want to prophesy and say this is a time for the revival. Otore apostle Kimani na apostle na tugatiri na bishop maria me bũrũri maroiga ati nĩ hinda rĩa revival thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya. Rĩrĩ nĩ hinda rĩa revival. Na hinda rĩa revival rĩa Kenya usikubali kubaki nyuma. Tondu Ngai nĩ egũka na hinya mũnene mũno nĩ kanitha ũrathambagio nĩ kanitha ũramiragio mara nĩguo Ngai acoke arehe a remnant kanitha oke eruhie kanitha mweru nĩguo andũ marũgame na nĩguo kanitha wake ũhumbũriri mweru. It is a time for revival. Na hĩndĩ ya revival ya Kenya maũndũ manene nĩ megwĩkĩka. And I want to thank God nĩ tondũ wa Kikuyu Trading News. Tondũ revival ĩgĩthiĩ na mbere ona TV ta ĩno ndĩgũtigwo. Niĩ nĩ ndamenya haha tumanĩtie nawe mũhea. Tutaenda mbali. Na niĩ tondũ ndĩramenya Ngai nĩ agatwambararia tũtware niĩ ona ingĩkagĩa kanitha kĩnene biũ. Ukaingira ugo mukaingira ugo na mwendo waku na director na kanitha na staff waku magiuka gwakwa kanitha ni ngameka sure that man ucio we hau murango-ini ni areho haha mbere leta ye hapa mbere leta ye hapa mbere tondu aria mumanitie nao kuraya acio guti hindi mundu andako matiga thutha so nataka kushukuru sana hii TV station kwa sababu mmenishikilia na niĩ nĩ njũĩ no ni no ngarugama na inyu nita siku moja very soon wewe horera uguo tugakera muno ona ithuĩ tũkĩigua tũnyihĩte mũno nĩ gũtuĩka atĩ nĩ ũra recognize nĩ tũteithagia andũ na matikona ũndũ ũcio wa gũcokia ngatho rĩu no nyende tũkĩrĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa hau tũkũgwetete ha plans na hoka hena ũndũ ũngĩkĩenda kũnyitĩrĩrwo tũmahe namba cia thimũ tũkĩrĩkie
Nigetha turikie na rwimbo. Yes. So ungenda gutunyitirira like a church na gututeithia ta kanitha na cioneki ciitu cia kanitha witu namba yakwa ya thimu ni 0796 773 946 0796 773 946 iyo no tuhuthagira guku kanitha ngenda gutuma via M-Pesa maritwa makwa aria me murimo ni tondu aria me murimo ni maremo ni gutuma ni tondu wa maritwa makwa official ni Robert Kiama wa Maru Robert Kiama wa Maru riu Ngai murathime muno mugithii na mbere na gutunyitirira ungienda mutungatiri waku kumurathima na gikombe kia mai that is the same number wenda kunyitirira kanitha ugatuma kiria watuma no kandika hau kianda ici ni cia kugura giti ici ni cia kuriha horo ici ni cia mutungatiri anyu mai ici ni cia kina niguo na ithu tuhote kuramata indo iria mwatuhe. Yes, ngora tukinya hau muthenya wa umuthi riu no nyende tuhutirie nyimbo igire na wambiririe na ruria makumenyete na ruo muno coke tuhutie nginya ruo andu ndi mamenyete na rwimbo rwetagwo ndikorera rĩngĩ niona ndanamũkĩrĩra rĩngĩ na Jesu wakwa niĩ ndĩ ma ndikũrĩra rĩngĩ rĩna Jesu haha niĩ ndĩ ma ndikũrĩra rĩngĩ ndikũrĩra rĩngĩ gĩcoka ngĩna rwimbo rugaga mwathani wakwa ngũkira ũguo ndirĩ na uge ngũkira ũguo mbara nĩ nene gukira uguo ngona ri wega gukira uguo na riu ndina rwimbo rweru muno na riru ahoro radio-ini na niru turehariria kuruta video riu andu matigiuke matunyitire turuta video ino riu ndigiikarire muno ni rwimbo ruru ruretwo mutharabai-ini na ni rwimbo rwa ibuku rwa tene muno no ni rwimbo very powerful na ni rwimbo rwa the season rwimbo ruru ruinagwo rwiragwo rĩrĩa ndakwĩte nĩ ũndũ wa mehia ngĩaga mũndĩũkia Jesu we mwene nĩangwĩrĩire na akĩndiũkia ĩwũiye haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ ĩwũiye haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ woiye hena gĩkeno thutha wa thĩna mũtharaba-inĩ haha nĩ handũ ha kũgegania mũtharaba-inĩ wa Kristo arĩa othe moka mũtharaba-inĩ wa Kristo nĩ maheagwo mũtũrĩre mwerũ na maũndũ magacenjia ũguo na macenjetie magathi na mbere na gucenjia mwiroreri njitikia tukinya hau muthenya wa umuthi namba ni toko tukira hau screen-ini kana gucokerera haraka haraka we utarahota uko ringi ukihota guthoma screen-ini 0796 773 yes 0796 773 946 na wathi mitandao-ini itu ya YouTube Evangelist Kiama wa Maru official page subscribe like and share. Yes, akiona idetinirie haha mwiroreri ni ndakorirwo nginominatwo iheo-ini cia Mirori Gospel Awards waingira hau urore Digital Personality of the Year ni ukona TV no itu twita Kikuyu Trending na no uhuthire short code ya no wingire haria ha www.mirorigospellawards.co.ke short code ukuhuthira 720904 category ni hau ada Digital Personality of the Year na no ko we urahuthira kadudu no ko bado ugituikiria we wina kabambe utari na smartphone ukuhuthira star 483 733 hash star 483 star 733 hash ni gukuria kodi ukuhuthira o ino ya 720904 na warikia gwika uguo Ngai nĩ gũkũrathima na nĩ gũkorwo nyitĩrĩire TV ĩno itũ na njĩra nene. Njĩtĩkĩrie tũkinya mũthenya wa ũmũthĩ tumana director harĩa agĩtagwo Luciana wa Central Media nĩ kũgeithania. Until the next time, bye bye.